Githagathago kiria kigomeire thibitari nene ya Kenyatta gitiguthiraga giatira thutha wa makiria ma mandagitari magana mugwanja aria marathomera urigitani wa mwanya magomeire wira makiregana na kurugamio wira kwa umwe wao na uria urakuruhanio na guthinja murwaru uria utagiriire. Mwandiki munene wa kiama gia KMPDU Ouma Oluga augite ati mandagitari ya matingiruta wira matarugamirĩirwo ni arutani anene ya university aria kwa ihinda rĩrĩ magomete. Ningĩ kiama gĩkĩ nĩ kĩreganĩte na kurugamio wira kwa umwe wao o hamwe na murugamirĩri munene wa thibitari no Lily Koros gikiuga matua maya matirakinyanĩire. Oluga arauga ati riria mahitia ta macio maumira magirirwo ni kuhitanwo namo rungu rwa mawatho na mitaratara ya urigitani. We want to advise that we avoid knee-jerk reactions because there was a lapse of identification of the patient. The doctor being victimized, as KMPDU we feel, is unfair. And there's a procedure in medical practice that for you to come up with a report on medical negligence, you have to do medical audit. Mwena-ini wake muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Samuel Oroko nĩ oririe ũthuthuria wa naihenya wĩkwo na mĩbango mĩega ĩthugundwo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũcio ndũnahanĩka rĩngĩ. This should be an opportunity for us as a country to relook at our system as a whole and see where is the problem. Is Kenyatta National Hospital system functional? The reality is it is not functional. Sacking the CEO doesn't solve the problem. Sacking the doctors doesn't solve any problem. And we are demanding, number one, we overhaul the system in Kenyatta National Hospital. Koros araheirwo rũtha rwa kĩahinya kiumia kĩhĩtũku kumana na gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa kĩanĩkire thibitari no kĩng'ang'a-inĩ. So today, we have withdrawn our members from Kenyatta National Hospital until such a time that the two issues which we have raised have been resolved. Kwa ihinda rĩrĩ ndagitari Thomas Mutie niwe wamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra mihang'o ya thibitari no kwa ihinda nginyagia ũthuthuria ũtirihwo.